Pio Wandai yugite thirikari itacukite ikinya riri kurumirira mbara gitaro-ini kia Middle East iria marauga ithiite na mbere na gucungirira mathogora ma maguta matari mathambie gukorwo iguru o hamwe na kwambatira gwa thogora wa kurehe maguta macio kuma mabururi-ini macio nginyagia guku bururi-ini. Oho Wandai augite thirikari ni iracaira mukenya wa gikiro gia thi amu thogora wa maguta ma tawa ndunambatira kuona nimo mahuthiragwo ni namba nene ya Akenya micini yao. Wandai augite thirikari ithiite na mbere na kuhuthira igoti ria Petroleum Development Levy na niguo gutigirira mathogora ma maguta matinambatira na gikiro kinene. Na maya maroka riri Akenya makomithetie thirikari na njira nene thutha wa kwambatiria mathogora macio muthenya wa ira. Rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta EPRA rũrongereire thogora wa dithũrũ na ciringi 46 harĩ lita, gũkũ nayo betũrũ ĩkĩongererwo na ciringi 16 harĩ o lita. Na atwarithia nduthi na ahũri a biacara mwena wa Molo na Ikuru maugĩte rĩu biacara hatirĩ nganja nĩ ikuhotoma na njĩra nene. Joel Kimani wa Njuguna ni aratarĩria. Ikinya ria rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta bũrũri-inĩ EPRA kuongerera mathogora ma maguta rĩtũngĩtio ũregani mũnene nĩ ya Kenya na makĩria arĩa marutaga wĩra sekta-inĩ ya ũkui. Ũndũ ũcio nĩ watũnyita na kĩmako kĩnene mũno. Hĩndĩ ĩngĩ marongerire maguta, marongerera mbia nyingĩ, maracoka maragũithia kĩndũ kĩnini, ningĩ nĩ macokia o harĩa marenda. Koguo target yao nĩ kũmenya nĩ mũndũ wa kawaida akorwo agĩthira biũ. Nĩ yakuĩ Kenya wa Kenya ũru mũno riri kugoithia ni ciringi 10 kana ciringi 2 no kuongerera ri ni ciringi 40 na ciringi 30 na ciringi 46. Atwarithia a nduthi mwena wa Moro makiuga ikinya riri ni ria kumahinyĩrĩria makĩria na kũmagira tha kuona rĩu mawĩra mao no kũritũha marathie na mbere na kũritũha. Njĩtagwo Joseph Njuguna ndi mũtwarithia wa nduthi gũkũ mwena wa Moro. Rĩu tha ici ndĩraigua thirikari ĩno nĩtũmakĩtie mũno kũigua tha ici nĩ yongerera maguta. Andũ nginya tha ici tũrarigwo ũrĩa biacara itũ ĩkwamba gũthiĩ nĩ ũrĩa tuongererwo maguta. Atari ugiuga ati ni gukua customer tha ici haha umwe uri tumurihe ciringi 50 umwe rongerera gibao customer ucio ndangĩhota kuongerera mbia icio tondu nake arakuria atiriri riu nie wanyongerera ri nie ndongererwo kumushara nĩ mongerere maundu maria marongerera biũ na meke uria mareka no riu thina ona munene ona ti kuruta mbia ta icio kana kuongererwo maundu ta macio no arora uria mundu areka na mbia ta icio ri hatiri. Ona wahũri a biacara matitigĩtwo na thutha makiuga kwambatirio gwa thogora wa maguta nĩ gũkũhutia biacara ciao na hanene arĩa mathogora ma indo citiganĩte matanyĩtwo kuongererwo. Rĩu ahũri a biacara ya makiuga onao matirĩ na wĩki tiga o kwambatiria mathogora ma indo. Nĩ ndamaka nĩ ũndũ wa dithũrũ tondũ rĩu haya twakinya wĩra nĩ ũkũrema angĩkorwo yongererwo na 46 ayo dithũrũ wĩra nĩ warema tondũ rĩu kuongerera andũ indo kana gwĩka atĩa tondũ indo cia kũrehwo na ngai no nginya ihaice. Rĩu koguo ti kĩndũ gĩtekũhaica dithũrũ nĩyo kĩndũ gĩothe ona ti betũrũ dithũrũ nĩyo kĩndũ gĩothe tondũ indo ciothe ithiaga na marori. Thirikari ĩthingatĩtwo gũcaĩra a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ na njĩra ya kũgũithia mathogora ma maguta kwaga ũguo thogora wa mũtũrĩre ũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Thirikari ĩno ĩbatiĩ tũrore gwata ithuĩ tũhũthagĩra betũrũ mũthenya ĩmenye ũrĩa gwetha mbia mwena ũngĩ no ti gũtuongerera na mwena ũyũ wa maguta. Rĩu koguo tũngiuga thirikari tuongereretie kwa icia dithũrũ ona koti ũguo nĩgerie kũmaica maũndũ mothe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joel na ndũmĩrĩri ĩrĩa ya ica ikuhĩ kinyĩte kuma anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ ĩrauga atĩ rĩu mathogora ma tigiti wa ngari nĩ mekuongererwo na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 o rĩo. O rĩngĩ nĩ atĩ ndũmĩrĩri kuma atwarithia a ngari cia matatũ marauga nĩ mekuongerera mathogora ma tigiti wa ngari na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 o rĩo na marauga nĩ gũkiumana na kuongerereka kwa thogora wa maguta. Oho makongerera kuga wona makaya mao maga gũkorwo makĩmũrĩkwo nĩ magakorwo makĩambĩka mũgomo kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ ndeto tũgũthio na mbere na gũkũmenyithia ĩndĩ tũgĩthio na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ maguta nĩ atĩ a Kenya marathio na mbere na kũnegena nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa mathogora ma betũrũ na dithũrũ ũndũ ũrĩa rĩu worotetwo gũcũngĩrĩra mathogora ma indo ingĩ kũhaica. Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũtonga wa bũrũri
augite kuona maguta nimo matumikaga guciarithania indo iganda-ini sekta-ini cia ukui gwata thitima indo nyingi cia kimuthingi ni ikwambatira thogora urio gucoka utambirio mu Kenya. Werwa Mwangi nake akihinya ici. Kuongererwo kwa mathogora ma maguta guthiite na mbere na gutuma Akenya aingi matũũra-inĩ makae ni kiria maugite ati riu ni gutindikwo kona-inĩ makiria. Ha maretwo makwa njitagwo James Ngaruya ndi ndereba guku kwa nginya Risako guku Githunguri na riu thogora ucio wa maguta uguo wambatira na ni urambatirite ringi ni turona tukihoteka muno ni wira uyu tondu nginya kubidi riu indo ciothe cigie goro athii tumongerere fare na ni aria matendaga kuongererwo so ni turona hena challenges nyingi muno thiini wa maguta mau kwambatira na ya kuringana na ni woni wakwa wira ni ugutharara ona othu ni muthararu already. Aria mari sekta-ini ya ukui makiuga ati maundu riu ona ni hindi mathukite makiria kuona Akenya aingi matikoretwo na hinya wa kimuhuko. Njitagwo Muigai ndereba wa Kaka Travel Sacco riu twaigua ndithu ati ongerwa makiria ma ciringi 40 ona twarigwo riu kwa tungithie riu ona twarigwo turi au ona twarigwo katwi na thirikari iriku tondu maundu mangi ona titaruo ona ndukihota ku imagine rura tukugerera thaici twaheagia andu 150 riu twanjia tungimarihia ki na ni indo iria na ni bei ona o matari twiki atia riu. Ndagĩtarĩ Stephen Gachi mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri akiuga atĩ kuona maguta ma dithũrũ nĩ matemaga itemi inene iganda-inĩ ũkui-inĩ na ũkinyanĩria oro ũndũ ũmwe na gũciarithia hinya wa thitima indo cia mũthingi cia kũgĩa goro makĩria na ũguo gũcũngĩrĩria ngarama ya ũtũũro kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Nĩ gũkũgĩa na ĩrĩa tũgĩtaga fuel and energy led inflation. Ngoro ya inflation, ngoro ya economy he bũrũri nĩ maguta. Rĩrĩa maguta mahaica nĩ kuga ũkui no kinyanĩria na production ni guthi iguru. Number 2, thogora wa thitima onaguo no rithi iguru. Athiĩte na mbere na kuga atĩ moritũ marĩa magomeire thoko ya maguta kĩmabũrũri maya ona gũtũma thaĩrĩra ya maguta ĩrĩa ĩkoretwo kuo yage kwĩtiria na ũguo Akenya aingĩ kũremwo nĩ kũnyua maguta ta hau kabere ũndũ ũrĩa ũkũimithia thirikari magoti maingĩ marĩa ĩkoretwo ĩkiungania maguta-inĩ. Igakiuga nĩ gũkona billion 17 na tũkorania is it sustainable? For me it is sustainable tondũ bei ya diesel ya maguta na kuja irakura na rate nene muno gukira ya the fuel levy. Ishesheni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tukiamba riu kwamba gutigana na icio ciĩgiĩ maguta twambe tuhugukire riu ciĩgiĩ gĩthomo na mutongoria wa bũrũri William Ruto ari mwena wa Thika kũrĩa ari thukuru-inĩ wa Thika High. Ruto anyitanĩire na aciari na arutwo gũkũngũĩra mĩaka 70 kuma rĩrĩa thukuru ũcio wambĩrĩirie. Na reke rĩu tũhiũke kuo twambe tũigue ũrĩa ndũmĩrĩri ya mutongoria. What CBC was going to present to them. They were not sure whether junior school was going to be here or there. The transition was not clear. The curriculum was not clear. But as I stand here today in Thika High School, I can confidently say our education is on very sound footing. Without fear of any contradiction, there were 4 serious challenges that were facing our education system. There was a challenge with CBC, there was a challenge with classrooms, there was a challenge with teachers, and there was a challenge with funding. 4 serious issues. And we have tackled each and every one of them systematically. We have aligned CBC. Today there is clarity on how our students are going to transition. Ni mutongoria wa bũrũri akiaria ari thukuru-inĩ wa Thika High mwena wa Thika rĩrĩa ũrakũngũĩra miaka 70 kuma rĩrĩa wambĩrĩirio kũrĩa akorwo agĩtũgĩria makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ kũnyorotha mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Na tũrĩa ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ mathukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ nĩ manjĩtie meharĩrĩria ma kwamũkĩra arutwo arĩa marĩ rungu rwa mũtaratara wa CBE na arĩa makaingĩra university mwaka-inĩ wa 2029. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Nyangala augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia arutani hamwe na kwagĩrithia mathukuru kwamũkĩra arutwo aya. When the students graduate from senior school, they must meet the expectations that will be set to join
the universities. So as a State Department for Higher Education, we are working collaboratively with international partners and our local experts to develop a competency-based education and training framework. This framework is holistic. It defines the profile of the student to enter university to undertake various programs. Oho augite thirikari ni kuongerera kigina gia githomo kia iguru na gicunje kia 52 hari igana rungu rwa mutaratara mweru wa uheani wa kigina kuri mathukuru ma githomo kia iguru. Ni mutaratara augite uteithĩtie kunyihia marĩhi ma githomo kia iguru kuringana na uhoti wa arutwo kurihira mathomo. The new funding model, popularly known as the student-centered funding model, because it supports students directly rather than sending block funding to universities. It's no longer the elephant in the room. It is the transformation in funding university education. It has withstood all the pressures and stood up. After the refinement of the model, there was not a single appeal. All the students were satisfied with their allocation. Inoro Miaraho. Urathi na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Tukurekereria kaunti-ini ya Nyandarua na ikari itura ria Huruma tauni-ini ya Olkalau ni matetetio ni gutiganirio gwa giko. Maugite irondo cia takataka ikoretwo irekereirio itura-ini riri. Giko giki gigithinganie nginyagia mitaro ya guthereria mai. Riu marauga kuona uyu niguo mucii munene wa kaunti. Giko giki gibatie gutangikirwo gitana marehera mirimu. Patrice Mbili akimurika makaya mao ya itutu cia mapampa na kiria kingi kwina giko kuga tosha wathi Huruma itutu gia giko njira-ini mitaro ona ndirathie maihuretwo ni marakara na matuko ya maigema aikari aya aitura riri ya Huruma mucini wa Olkalau County no ya Nyandarua niguo matariirie guku makiuga ati ona thengia wao gukorwo magikaira thirikari ya county na mujumbe wao gutire ikinya ona rimwe riri oyo ria gutheria itura riri makiongerera kuga ati riu ona ni maretigira gututhuka kwa mirimo. Huruma yo toikarite ihana undu unginya giko kigiite andu muno kiblokete ginya mitaro yothe such that nirakorwo kinya no ikorwo ina thina muingi muno na kugie outbreak ya mirimo ni undu waterborne diseases. Giko giki na county headquarters nirona ni abisha njoru tureoria tu gavana witu na ma MCA matuthererie tauni twende kumenya MCA na atongoria mehaha mbere ite-ini cia mbere haha gavana orore ndeto tondu ni kuru muno kwina giko no gutithuke ona murimu muru muno wigie giko tondu pampa ria cia tukana na giko na mai macio macoke mathie ruwi mai macio ni maranyuo ona tuthigukirwa typhoid igeria ria kwaraniria na wabici iria rugamirire muthufari niriringite ihiga thutha wa gwikinyia na gukora gutire mundu mararia ihinda-ini ri micii-ini miingi kaunti-ini ya Nyandarua aikari mathiete na mbere gukaya iguru wa giko kuingiha na kwaga gutangikirwo uraura no mitaro ikiri minyitanu ina giko ona ndondo na atene marota maratathi guku na ngona magithiga thikwe mitaro ni kuria mathire uguo agikorwo no niyo headquarters na giko ni tutu uni ina giko uri utari wona ona irabatara kwaja andu aria marithagia ngurwe manjie kurekia ngurwe guku tondu ngurwe ni ukiwe ni ciendete giko. Inoro FM kuma itura-ini ria Huruma thiini wa mucii wa Olkalau County-ini ya Nyandarua jetagwo Patrice Simbili. Inoro Miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa ria kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho
mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, mirango ya wandikani Dubai riu ni mihingure. Majira riu marandika twarithia nduthi 250 makarute wira Dubai. Haha ni hohorori tamaka turarihio na kimbere-ini nitukurugamirire uraruta wira mbere marihi ukaria kahora kahora kuma mushara-ini waku wambiriria kuruta wira. Kiria urabatara niguo wihuririe kamweke gaka no kibande giaku na passport ikinyanirie ikiro. Urathukuma nginyagia ciringi 90 mweri no ukaheo nyumba utekuriha ugakuo githie wira no kainukio na full medical insurance cover toria watho wa wira wa United Arab Emirates ugite. Wihike ndukahitũkwo cerera m-ajira.com wihorie M-Ajira, your gateway to global opportunities. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Wĩ ndereba wa turera wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE. Angĩkorwo wĩna maũndũ macio, M-Ajira nĩ mabatairio nĩwe. M-Ajira nĩ marandĩka makĩria ma ndereba 500 a marori no korwo wĩna ũkũrũ wĩ thĩ ya mĩaka 45 ũtũmwo ũkarutĩre wĩra Saudi Arabia. Agĩrithia mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ na mũcara wa nginyagia ciringi 100 rĩa 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews nĩ irathiĩ na mbere Mombasa Tononoka Grounds kwambĩrĩria mũthenya wa gatatu tarĩki 13, aramithi tarĩki 14, Jumaa tarĩki 15 na Jumamothi tarĩki 16 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Cerera www.m-ajira.com uapply oro rĩu nĩguo ũheo mweke wa gwĩka interview. Mĩeke ĩno ĩrahurio nayo na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa interview. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Mũciĩ naguo nĩ wotuginotana Inoro FM njĩtĩkĩria ngũnyitia ũgeni harĩa hothe ũrĩ kwerwo atĩ mwathani agocwo ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ amenyereire akahonokia akangitĩra na akandũĩrĩra na nokĩo ndĩramũgatha gwata mahinda maya ngĩkũnyita ũgeni na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria mũthenya nĩ Friday ya mahoya, nĩ Friday ya gatatũ ya mweri wa ĩtano na tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na gũthaitha Ngai ona aririkane bũrũri nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũkĩritũhire kuongerwo kwa maguta na maũndũ marĩa mekuo na mbũkĩrĩra iria irĩ kuo na maũndũ mangĩ maritũhĩte na magatũritũhĩra na tũkarigwo tũkũrora na kũna nĩ kũrundire. No ũndũ ũmwe tũgwĩtĩkia nĩ atĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ ekũigua mahoya maitũ na tũririkane na tũcenjerie nĩ tondũ nĩ agarũranagia maũndũ gĩtĩ-inĩ gĩake ũnene tũmũhoke na tũmwĩtĩkie. Rweko wĩna ibataro rĩothe SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inoro kana @Mũturu wa Mũirũ, kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored. Ona arĩa me silent listener, ona arĩa me diaspora, Ngai witũ aro mũrathima ro mwĩka maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania na amũhotanĩre rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Nĩ tondũ nĩ watha nyingĩ na nĩ wa magegania na nĩ arũmbũyagia andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona ningĩ gĩcokerie ngatho arĩa tũratirie nao mũthenya wa ira kũrĩa itũra ritũ rĩa Njirũ wa Ikino tũkĩhurũkia Elijah Ng'ethe wa Mbũgua kana wa Thiari ũrĩa tũrahurũkagia mũthenya wa ira nĩ thutha wake gũgĩcemania nakĩo thutha wa gũthecwo na kahiũ na mwĩkũĩrwo mũnene arĩ mũtumia wake
na nĩ atĩ nĩ ndeto ya kĩeha na tũthi na mbere na kũhoera famĩlĩ ĩyo na rĩothe maranyitĩire famĩlĩ ĩyo ya Eroda Bogua na Dahana. Ngai amwĩke maũndũ mega ona Ngai athi na mbere na gwĩkĩra famĩlĩ ĩyo hinya ona ningĩ arĩa macianĩirwo nao Inde na Wanjigũ kana Shikoni na Wainaina. Poreni sana na family yo yothe na nyũmba yothe. Ngai amwĩke maũndũ mega ona PCA ikino wĩra mũrarutĩra mwega mũno. Mũtungatĩri Karano wa Moi na session yaku na arĩa angĩ othe. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mũno makĩria na andũ a kũrĩa Kamba nĩ ndĩrakenia nĩ kũmuona na ndĩrona mũrĩ athikĩrĩrio Mainoro FM. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega Kamba yothe kũrĩa Kamba kwa Macani. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega na mũtũrie maũndũ-inĩ make na tũgĩthi na mbere na kwera family yo na Elijah Ng'ethe ahurũkio horo tũkĩhoyanagĩra na tũgĩthaitha Ngai aririkane andũ ake ona family ya mũtungatĩri ũgwĩtwo Nderitu nĩ tondũ nĩ ahurũkĩte na Sunday kwĩna memorial service yakorwo PCA Thika Township Church ũmũthĩ nĩ kũracemanio kwĩna igongona rĩa mahoya na tungatĩri othe nĩ anyite ũgeni kũrĩa PCA Q-Kenda na memorial service ni Sunday kuma thaa 9 Sunday no mweri 17 na nigetha mũthenya wa Tuesday nĩguo mũtungatĩri Daniel Nderitu PCA Thika Township akorwo akĩhurũkio kũrĩa igongona rĩgakorwo PCA Kagonye Church Mahiga Parish kũrĩa Uthaya Presbytery na twekora family yo thayo wa Ngai na madam ũgwĩtwo Rĩci Kama na family hao ni matigĩtwo nĩ mamu ũgwĩtwo Veronica Wanjikũ Mwangi wa Kaguthi Village Kandara Sub County Murang'a County nĩ arahurũkire na pore kũrĩ mũthuri wake Charles Mwangi Njoki ciana ciake Beni Njoki Simon Kĩnuthia Martin Kariuki Rĩci Kama nĩ Kĩmotho Mĩrĩ Nyambura Agnes Gĩtonga Emma Waithĩra Ndung'u na angĩ ona kũrĩ Peter Mushiri wa Ikama kana Peter Ikama Mushiri nĩ gũtigwo nĩ Mami Nava na Ngai akĩmũhe thayũ mahinda ma mũtigĩtwo nĩ Veronica Wanjikũ Mwangi na ahurũke ũhoro na nĩ atĩ Ngai aririkane andũ ake na macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩhoera mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩa tũkorwo tũgĩta Ngai na igũrũ nĩ tondũ wamo atũririkane na aririkane andũ ake nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ okaga na agatũrũmbũiya nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai no okaga Shesheni hakuhĩ nawe. Na ngũririkanie kũrĩa kwa Majira nĩ makoretwo magĩethana na matereba arĩa mathomeire ndereba turera wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE na ikorwo na maũndũ macio nĩ tondũ marabatara Majira marabatara ndereba ta 500 a marori na ũkorwo wĩna ũkorwo wa thĩ wa mĩaka 45 ũtũmwo ũkaruta wĩra Saudi Arabia na toguo ningĩ nĩ kwagĩrithia mũtũũrĩre waku na marĩhi kana mũcara wa nginyagia 130 oro mweri hamwe na mileage bonus na interview nĩ irathiĩ na mbere tarĩu ũmũthĩ Jumaa me kũrĩa Mombasa na rũciũ Jumamothi mweri 16 no kũrĩa Mombasa cerera rũrenda rwa www.majira.com wa prior rĩu nĩguo gĩa na mweke wa gweka interview to gũtirĩ mũndũ athiũka interview ta yandĩkithĩtie na nĩkĩo tũroiga Majira your gateway to global opportunities. Muciĩ wa Tũginota tũkũina rũrũ rwa Heze Ndung'u ĩkĩiya ithe wa Tamaru Akorino haleluya nĩgetha tũhoe rwĩtagwo na rĩu ndĩ mũgendi na rĩu ndĩ mũgendi oh yes. Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ. Wathani nĩ andutire
ceceni hakuhĩ nawe. Munene waita unyitite hinya wa Jehova munene waita ene hinya wa Jehova munene waita unyitite na ndenagwo ndingĩtoria baroro thinabe na gũtwĩkĩra hinya na gũtũteithia kũũmĩrĩria ande onani wakana jake njĩra poreje kũrĩ family ya Gĩcũhĩ Mũiai ũrĩa ũrahurĩkio mũthĩra ngao kuria ongataro gai pore sana na ria giothe mutigitwo ni andu anyu hanu arukira mavao mufano kana kariukia gathi kwa muthenya wa rucio kuria kwao thigigite tu gai mahethayo na momiririe ona toguo no makiria ndo na Millicent wa Mwangi akijira ni matigitwo ni sister ya muthuri wake ne brother in law ne muthuri wa sister yake ne muthuri wa sister yake yani brother in law yake egatigwo ni sister yayo ne akuria Rongai Masai Lodge na agithikwo Saturday na agakiomereria sister yake Rosemary Jerry na muthuri wa sister yake hurukite tagwo Cyrus Njenga riu agakiomereria sister ke Rosemary Jerry na Shiana Breda wa Jiro Perpetua Jambi Dennis Njenga na Serin wa Boina Grad Children na pore sana kuri family ino ya mutigaire Cyrus Njenga wa kuria Rongai Masai Lodge na pore sana na ria giothe muragerera mahinda maritu ni iho aria kwa no rimwe Ngai amuririkane na muonekanire na muhotanire na mutoraniria maundu-ini mari mothe rekere utoigire thiini wa kiugo gya gututongoria tuhoe thiini wa ibuku ria keriri athamaki ugithoma 20 ni gukorwo horo andikitwo wa Isaia na mundu gwetwo Hezekia na Hezekia uhoro gikinya ati Isaia kinyia ndomereri eno ni ati akirwo Isaia thiegaire nyumba yake ni undu ni egukua na ndegutura muoyo no horo cio ugithii ugathi na mbere na gutaririo na kwandikwo no hindi ria erirwo gwa Isaia atanakinya itura riu ndomereri ikikinyira ningi Isaia akirwo garuruka ucokie wire Hezekia munene wa andu akwa atiri Jehova Ngai wa thoguo Daudi oigo ni ndaigua ihoya riaku na ni nyonete maithori maku na atiriri ni ngukuhonia na makutuku atatu ni ukambata uthie nyumba ya Jehova ni mwathani uratwariria miana hoyo muthi ona ithu tukinyete ha Hezekia akinyete tweta bururi tweta andu kiumbe ni maundu na iundu ni mathina na kuhatiririka na kuhinyiririo na ni ati Isaia akihoya Ngai akihogokera ruthingo ugithoma muhari wa 2 na akihoya Ngai akimwira na manati theru amuririkane na
agaruranie uhoro ucio. Noguo turahoya Ngai maundu maria matung'etheire na maturituheire, Ngai atukire na tugaruranirie na tucenjanirie muno makiria. Na ni ati ihoya ria ma na riumite ngoro-ini ni rikinyagira Ngai muru na mwari wa ithe witu uyu twarageria na Jeremia 33 muhari wa 3 akenjata kingahirei na nie ni ngumwitika na ndimuonie maundu manene. Koguo ndukanoge ni tondu Ngai ni athiaga na mbere na guthikiriria andu ake. Undu wake ri Ngai ni onaga maithori maitu. Tarora Hezekia agitumanirwo ni mwathani na akirwo ni mwathani ati na manati theru ati ni ndaigua ihoya riaku na ni nyonete maithori maku. Ngai ni onaga maithori maria turiraga, maithori maria turiraga ti matu. Ngai ni amonaga, ni onaga tukimurira na tukimuthaitha. Ngai ni onaga ruo na ni arona ruo ria twina ruo twita tukiumbe na bururi. Ona Ngai ni onaga ugithinika na ugitangika muru na mwari wa ithe witu. Maithori maku ti matu, thi na mbere na kurira Ngai ti mahuguo kurira thi. Kwi Ngai wonaga maithori macio na agoka na ageka agaturehera uteithio na agatumiriria thiini wa ritwa ria Jesu. No ndu wa gatatu Ngai ni ari hinya wa gucokereria. Rie biashara yaku ithirite, ni muturire waku haraganite, ni maundu maku mathukite, ni muhuko utari kindu, ni muturire ukurituheire, ni atiriri muru na mwari wa ithe witu na ni kwenda gukumiriria. Ngai thiini wa Thama 15 muhari wa 26 atura nie ni Jehova Ngai waku uria ukuhonagia. Rora Hezekia akiririkanwo ni mwathani, ndoka gukwira kana ni maundu ma family, kana ni mucio waku, kana ni bururi, kana ni wira. Ona korwo kinyete mwisho no hatiririo ni maundu miaraho eno Ngai aratwira eno hoti wa gucokania, eno hoti wa kuigua mahoya maitu, eno hoti wa kuona maithori maitu, eno hoti wa gutugarura maundu maria maturituheire, eno hoti wa gutucerera na twikire maundu manene. Tukihoya twetikaniria ati Ngai uyu mwega na mutugi na muigwatha ni hego gutucenjeria muturire, ni gututhondekera maundu maitu, ni gukwagira muru na mwari wa ithe witu. Ni tondu kwi Ngai munene matune tumuhoye twitikitie tutegukua ngoro nake atukire na tuhotanire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ria Roho Mutheru. Ngai amen. Ndenda tuhoye njoke hoe na aria mekwenda kuhonoka. Ni tugugutia, ni tukugoca Ngai, tugukumie na tukwambararie. Ona ni wega ni gutwenda guturirikana na gutukinyia haha mwathani. Ni wega ni mweke na kanya gako na guthengera giti giao kia unene. Ni tukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu. Ni tukwenda guthaithwo tuthambie na thakame ya gaturume na igongona riri itikirika na kunyira na mutarariko uria mwega. Itikira guthaithika, itikira gutuigua na gutuohera thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani kuria turutite na kuria tutwarite ni kuraihu mwathani Ngai. Ni ukoretwo wi mwihokeku, ni ukoretwo ri uteithio, ni ukoretwo ri kiguni miturire-ini itu, ni ukoretwo gituruhirira murui bara wa kugegania mwathani. Ona mbura ni utureirie na ni turetikio na maria mangi tutae namo ni tukugia namo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagoma na athuri, atumia, na ciana iretu na ciana cia kenge. Twathengerera giti giao kia unene miaraho eno ya umuthi kwiiturura na guguthaitha mwathani na kurikanira nawe. Itikira gutuigua na gutwamukiria othe me mitambo-ini mwathani. Itikira kurora maundu maitu na family citu na micii itu na iko citu mwathani. Ona ciana irio turathimite nacio ciririkane mwathani Ngai. Ona atumia aria aritu mwathani ndaria guoka ria kinya mohoke na mature. Tukiregana na ikuo cia atumia magitanahirwo na ciana, tukirega ikuo cia ciana igiciarwo thiini wa ritwa ria Jesu. Kwina angi methete ciana miaka miingi mwathani, uromacerera, uroigua mahoya mao, urorora maithori mao toria arorire ma Hezekia, no macokeria ndumiriri, no marathime na ciana. Ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario. Ni ukoretwo wi mwega, ni ukoretwo wi mutugi. Ngoro citu ni gukuinira ni tondu uria uri munene. Tukineana ona tamu ino ya keri moko-ini maku riu arutwo macokete thukuru, ona meguthi na mbere na kuingira thukuru thutha uyu thiini wa universities na kuria kungi mwathani. Ati ni ukumeka maundu mega na ni ukumonekanira, ni mekunyita kiria marathomithio, ni ukuheana bithi, ni ukuheana mbia cia mahuthiro, ni ukumagitira, ni ukumenyera arutani na aria mamateithagiriria ciario na areri mwathani. Ona roho wa migomo mwathani ni twaregana naguo tamu ino ya keri mwathani. Arutwo mathome makinye ida ria miritamu moke macoke marikia tamu ino mwathani mena hotani thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na Ngai mutugi, itikira guthaithika gia kuria gia kunywa na gia kwihumba nitucibataire tutuge nacio mwathani, turumbuie nacio no tuonekanire maundu-ini mari mothe mwathani. Ririkana andu aku mwathani Ngai ni tondu wa mawira mario mahete, maroruta tari wira aku mararuta na makugocithie mwathani Ngai. Ona biacara iria mararuta mwathani gie na umithio na monage umithio mwathani na makugocithagie nacio. Aria matari mwathani uromahe mawira mwathani Ngai, ona aria mena biacara irorete guhwererekera mwathani ciarahure ringi
Mutugi we ni wocokagiriria we ni wohonagio na mirimu iria twi nayo Mwathani Ngai itikira kuririkana arwaru othe me mathibitari me micii makirigitirwo bururi-ini na nja ya bururi marwarite mirimu igwetagwo ikamakania mirimu iria othe rwaragwo Mwathani Ngai itikira kuhonia arwaru aya thiini wa ritwa ria Jesu na moivari ciao metware in the mighty name of Jesus. Ngai mwega na mutugiririkana arigitani na aria othe mamarigitaga na kwina angi maingirio mathibitari ni mbiroro monekanira. Ngai mwega na mutugi na muigua tha tukwenda kurugama na ngoro iria cinamihite iria ikwereirwo ni andu ao kumana na gukua kwa endu acio mendete angi ni kuragwo angi magakua na njira ciikiriga angi Mwathani ni kwiruta muoyo Mwathani Ngai ni mathina ma meciria itikira Mwathani kuririkana family ici na guciumiriria itikira kuicerera na kumahe thayo Mwathani Ngai na waya mahurukite marohuruka uhoro thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na mutugi itikira guthaithika tarora no turoe na ritho ria thana makiria bururi witu wa Kenya makiria ra tukinyetio ni muturine thogora wa maguta wa beturu wa dithuru kabata ukarigithia tukurwa na kutugukaira utukurira ku Mwathani Ngai itikira guturirikana no ririkani ono tongoria wa bururi uyu Mwathani maturorere na marore thogora Mwathani Ngai ona marore thogora wa muturire Mwathani Ngai ni murigo munene Mwathani Ngai itikira ririkana na kuiguira andu akutha na kumonekanira itikira thutha uyu Mwathani maundu magire uthamaki waku uroka wikwo Kenya utoria wikagwo ku iguru ni tuguguthaitha utuiguire tha na uiguire tha andu aku Mwathani mahinda-ini maya maritu ma muturire. Ngai mwega na mutugi tikana kurikana atongoria aria utuhete othe no magarura no macenjie mutongorerie mwega twarega na ungumania uici uitangi uthukangia wa indo cia muingi uhuthiri muru wa indo cia muingi Mwathani Ngai ono hinyiriria wa muingi na nyitano cia migwate in Jesus name. Ngai wathana Ngai wa magegania turangire no tugitire ni twaregana na njuragano ni twaregana na nyitano cia migwate cia kia hinya ono kunganiria wa thiini wa ritwa ria Jesu ririkane borithi no ririkane mbirarũ na arangĩri othe thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani andu aku ni meguthie kuraya na gukuhe Mwathani tukwenda kuhoya tha cia rugendo tumenyerere tugitire tukinyie Mwathani Ngai Mwathani itikira twaria thakame ya gaturume ng'endo-ini citu ciothe na mithiire-ini hitu utwarane na ithue no korwo na ithue thiini wa ritwa ria Jesu tukigera riera-ini mai-ini thi nyumu tugikuo tugitwarwo na matwaithagia indo ciothe mamenyerere Mwathani na aria mena macira twamarehe na kuruhoro maririkana Mwathani kihota na umaironekana Mwathani Ngai ukana nigetha wihonanie Mwathani gatagati-ini ka maundu mothe nginya aria menjera na rumande. Ngai wathana mutugi na muigua tha itikira guthaithika Mwathani tuteithie tugie na mbia twigomania muturire uyu maundu ni maingi matari maringithie wagi wiku no hinyiririku no kunderu ona magoti maingi Mwathani na tondu thahabu na betha ni ciaku tuhe no tutuge nacio na nigetha muturire wagire tukugocithie na tuteithie na matehotete turihe mathire na turihwo mathire na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio Mwathani nitukwenda kuhoya thayo wa kundu guothe kuria tukoragwo Mwathani ona gwata thi yothe Mwathani bahara ikinya muico bukirira ikinya muico Mwathani Ngai wionanie Mwathani Ngai ukari we niwe twetereire niwe twihokete Mwathani niwe hinya witu niwe uteithio witu Mwathani niwe gutuhotanira Mwathani itikira gutuigua na gutugarurira maundu maria mothe twiko tubangeirwo ni uria muru Mwathani itikira gutuhanda weru na guturugamia ringi Mwathani ona utungata-ini uyu honokia aria matahonokete na mahonokete maturie kihonoko kanitha waku ririkane na ndungata ciaku Ngai mwega na Ngai mutugi niwe twetereire niwe tukwihoka niwe tukwirigirira niwe tukuririra Mwathani tukwenda kwaria thayo na wega waku kuria guothe tuturaga maundu ni maingi mekuona maritu Mwathani Ngai andu aingi aku Mwathani ona ni moetwo na makanyitwo migwate ni mathina ma meciria ni moritu ma muturire uria urathie ni tukwenda kuhoera ngoro ciao na meciria mao Mwathani ni tondu mathina maya manacungiriria andu kwiruta muoyo na kwihuraga Mwathani ukana nigetha ugarure maundu maya no macenjie Mwathani ukana nigetha ririkana matahitwo ni maundu na iundu no makure kuo thiini wa ritwa ria Jesu aria menja wa bururi othe twamaniana na kuri we Ngai tio magitire no marangire no mamenyerere no monekanagire Mwathani ona me mabururi-ini macio Mwathani na matikanariganirwo niwe uka Mwathani ni tuguheteire ni tukwihokete uka Mwathani ututeithie no turumbuye uka Mwathani uigue mahoya maitu no tuhingirie uka Mwathani nigetha twane na ithue no tumenyerere uka Mwathani wigocithie na omwe witu uka oina murengoro ici Mwathani cinamite unyui wa njohi ni muingi na wa ndawa cia kurevia na maundu me magigarura no cenjie mitugo eno thiini wa ritwa ria Jesu tuongerere witikio ni twaguthaitha Mwathani
riu hamwe na macio twaririkana kambuni no the Aro Media twameneana na kuriwa moko-ini maku umiririkane umirugamie wega umihande wega kumachia manito Dr. SK Macharia Vice Mrs Macharia na family ya utora we Ngai na mwathani na mumaturia urugamiriri wothe wa Aro Media twaoneana moko-ini maku Ngai na nigetha ririkane amahetwo wira ucio ona ninge mwathani Ngai anene ahonge itiganite o maririkane ni wega ni inoro mwathani urogoco rokumio mwathani kuria turutite na kuria tutwarite ni kuraihu mwathani ayothe matuthikagiriria marumbuie no monekanire no mahotanire mwathani no makinyerie wega waku mwathani no wongerere angengia gututhikiriria aya monjoithagia guku nao matheremie no magaciri no wongerere angie kwonjorithiria guku memereke no na family cioro maririkana mundu rita riake ugikogwo na ni ndungata yaku na nyumba yakwa tugubataire mwathani tukiingira weekend tweneana na kuria kuna maundu maingi meko magithii na mbere twamaiga moko-ini maku na nigetha mwathani uturumbuia tondu we niwe ungihota haria twakinya mwisho gitukire no tuonekanire mabataro-ini maitu na maundu-ini maitu mothe mwathani Ngai riu andu aku ni matumite mabataro kugera SMS ya 22989 kuria kwa X @inoro kana muturu wa mwiro wa Facebook page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored kwina ngiona me diaspora kwime kwa YouTube kwina silent listeners twarehe mabataro macio mothe mwathani twigaithe otuigue oturirikane otuonekanire otuhotanire otunyamarure ro waku mutheru age hamwe na ithuĩ no tutoranirie tutire githithia kugia tho tume tugie na thayo ona ningi uturathime riu ona hingo ciothe ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru tuhoya na macio na maria mangi tutanahoya utuigue no tuhingirie in Jesus name amen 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 etekia Ngai ni wahingirio mabataro macio uma namo na umwerekererie ni agaruranagia maundu ona gwikuritu gukagira kwagira amen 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 okoro hona ni ukwenda kuhonoka kumbura Jesu ni mwathani na kumumenya ukuga uthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa unjikaire mbere ni ndoka kuherana kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unyandike ibuku-ini ria muoyo njiurereria na Roho waku Mutheru ndaithia gutoria kihonoko nie hau hani ikiretwo raku ndahonoka na ndaumbura amen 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 thagio Ngai ni awahonokio maturia kihonoko-ini mamenyagira ta kimayo kia ritho rubuyanagia na maundu mao no maguturire matukuma hedi oko kama muoyo wa tene na tene aria mahonokete maroturia kihonoko aria matahonokete o mahonokie in Jesus name twahoya macio mothe ona twetikia amen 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 na wetikie ni wahingirio ni mwathani mabataro maku we nawe wahonoka ni wega witheme itindo ciaria tendi ni wega uthio kiumburaga Jesu ni mwathani ni wega wake ari wetha kanitha kuria Ngai ahunjagio nama uhoyage na ningi uthomage maandiko in Jesus name amen amen atorore twahoya ona twahoera bururi na maundu maria mekuo tamaka ithuĩ no turemwo no gutire kindu kiritu hari mwathani katiguo Samis Kevin niki kiritu gikuremaga Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria nake Ahabu ni etereire Emmanueli omorohere we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra we ndũrũaga na matharaita
na ndũrũaga na mbarathi. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ hanĩwa matanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ hanĩwa matanagĩra. Shirimine kupeni penita ibinidi talina beko ibinidi. Uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ. Uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ hanĩho ũtanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ hanĩho ũtanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ hanĩho ũtanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ hanĩho nĩ ndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Rwĩmbo rwega mũno mũno makĩria. Thengio Samis Kevin, tũgĩthiĩ na mbere. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Mwathani arogwĩkĩra ũndũ ũcio kũgĩtĩire hinya no kũritũhĩire no kũrigithĩtie. Aroka na kũrũmbũiye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tũrĩ o hau ũnjĩtĩkĩrie nyũmĩrĩrie family ya Bwana Moses Karanja. Moses Karanja nĩ Technical Director wa Media Services. Nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao Joyce Waweru, na ningĩona madam wĩtagwo Josephine Jerry. Yeni wa gũkora Media Services nĩ gũtigwo nĩ Mami Love. Joyce Waweru na tũramũhoera mũno family ĩno yothe. Amutigaire Joyce Waweru akahurũkio mũthenya wa Friday next week mweri 22 gwake Marura hakuhĩ Olpajeta Conservancy na Nyuki. Tũramũhoera thayũ wa Ngai Bwana Moses Karanja, family yanyu yothe ona Josephine mũgĩe na thayũ na Mam Joyce Waweru ahurũkio. Horo arĩa angĩ nginya mena arwaru thibitarĩ, Ngai witũ aromũririkana na muonekanĩre maũndũ-inĩ manyu mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rĩu tũkĩhoke Mwathani na twĩtĩkie Mwathani. Njori Kamugia njĩra family ya mũtungatĩri Daniel Kamau wa kũrĩa Kaonye tũramũhoera mũno. Na nĩ atĩ rĩu arĩ na riithe witũ ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio gũtarĩ ũndũ aremagwo. Amũrũmbũiya muonekanĩre amũhotanĩre amũnyamarũre amũrĩithie amũgitĩre atwarane na inyuĩ aikare na inyuĩ athiage na inyuĩ atũranie na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya na arorage maũndũ manyu. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo
kirathimo kia Ngai na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru ikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya tũkĩingĩra weekend nginya tũkona na Sunday rũcinĩ kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na tũgĩtũũra na kũrĩa guothe gũkorwo rĩ kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe twĩhoke Ngai nĩ egũtuonekanĩra tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ona kwĩhoera. Shalom, shalom, shalom. Na Ngai ũcio nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua-tha na nĩ aririkanaga andũ ake na akamatũrĩria mwĩhoko nawe agũtũrĩrie na akũrathime. Na ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ egũkorwo agĩũka ikĩhanda thaa 8 nĩgetha gũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo timu ya kũihũria Jomo wa Nyathiro Ndomwe na Joy wa Macharia watakuwa area. Karibu sana. Oh yes, hi Dugata. I'm fine and good. Mwathani agocwo. Akumia mũno Jesu. Unene wa Yesu roka. Oroka na njĩra Maria. Na mahujajo imani. Pamoja katika sara. Agedia mwĩhoko. Hamwe mahoya-inĩ. Gakena gũkũigua ũguo. Oh yes. Asante sana. Eni. Ngũtwarithia wega. Naguo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya kũrikĩria. Eni. Tigacemania nawe Sunday thĩinĩ wa tabarĩra. Sunday ya Kĩmũrĩ. Mathaa 11 nginya thaa 4. Akĩrĩ nĩguo. Tuko hapa. Asante wega. Eni. Tuoka na ithuĩ. Naguo. Kĩrĩ mũthenya nĩ Friday. Oh yes. Nĩ tugaga nĩ weekend starter. Oh yes. Tuke nĩ mwago mũthĩ tiaragia mũno. Naguo. Mũthĩ nĩ watu wajiachilie. Naguo. Mastori hapa kule. Naguo. Alafu kisha na maana tunaongea na msikilizaji. Ni kabisa. Yes. Thank you. Ndoke na Joy mwena ũrĩa ũngĩ. Nda muona. Mũthenya wa Gĩtatĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ macemania harĩa. Nĩ kĩhana mũcemanio ndona nginya gakenia imĩte kũrĩa production kona ndokaga gũkũ. Nĩ hĩndĩ rũrekwo orientation. Mĩwani ĩrĩa ĩtagwo matũĩ. Nĩo mading'ang'a kana nĩo madũ. Nĩ mading'ang'a. Nĩ matũĩ. Nĩ madigũgũ. Nĩ madigũgũ. Nĩ ngũgũ. Nĩ madigũgũ nĩ ta magnifying glass. Oh, that is good. Arona utarĩ mũgĩkũnja wĩ haha. Anyitĩte 80. Unaona ndio zinone. Gakenia by the way kwao rĩ. Nĩ Kĩrĩnyaga. Na matiakagwo macũrũ. Kendete kinya hau. Mũthĩ nĩ video kũrĩ ya kĩama. Nĩ ndaigua nĩ akumbata. Nĩ akumbata video. Video nĩ akumbata. Ona simairo ya nĩ rakoni ithe ndĩrona harĩa kamera-inĩ rĩ ndĩrona nginya ũrĩa areka moko aroiga ngiri icio 2 icio tũgayania icio 3. No Gordon ndanoka. Gordon ndanoka. Ithe ndĩrona nginya areka ũũ. Gordon nĩ wakumbatire hĩndĩ wengĩ. Gordon nĩ wakumbatire hĩndĩ wengĩ. Afu ora kĩama kĩrĩa gĩatumia. Kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Nake Maureen ithe ndũrakĩmuona thimũ-inĩ. Akĩrora kana nĩ ciakinya. Nĩ calculator. Eni. Ahũrĩra Gordon. Rĩu rĩ. Ũgĩũkio kĩmatina ũkĩmahũrĩra rwĩmbo rwega makĩenjoy Gĩtatĩ. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Na arĩa othe marĩ Itatĩ-inĩ mahinda maya rĩ. Nĩ twamageithia kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Mone wega na ciagĩre. Akĩrĩ nĩguo. Eni. Thank you. Thank you asante sana. Eni. Twatigia ndagĩka 1 thaa 8 ciehande. Nĩ ciehande ciehanda rĩ. Antiokia tũhe mbere yumĩria. Eni. Na ithuĩ tuke tuihũrie. Karibu sana. Thank you. Thank you. Uramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ
Inoro FM. Inoro Miaraho. Mohoro maitha riri ria thaa inyanya a Kenya matũra-inĩ no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ. Nĩ kũrũmĩrĩra mathogora merũ marĩa maranĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya maguta bũrũri-inĩ IPRA mũthenya wa ira. Dithũrũ ĩkĩambatĩra na ciringi 46 harĩ rita, gũkũ nayo betũrũ ĩkĩongererwo na ciringi 16. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mwena wa Nyĩrĩ Theuri wa Mbogo akĩaranĩria na mũingĩ wa Uthaya. Theuri. Thengi muno ranyamukire wega kuma itũra-inĩ rĩa Uthaya. Muthenya ũmũthĩ tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mathogora ma maguta marĩa marakorirwo makĩongererwo nĩ rũhonge rwa kũnyabara thogora wa maguta mũthenya wa ira. Maguta ma diesel makĩongererwo na ciringi 46, maguta ma petrol makĩongererwo na ciringi 16. Tukĩrora maũndũ maya kana thogora ũyũ wa maguta gũkorwo ũkĩongererwo ũgũkorwo ũkĩhutia mũkenya wa kawaida na njĩra ĩrĩkũ? Ngongenerie na mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi mwena ũyũ akĩnjĩra hihi ta atwarithia a nduthi marona thogora ũyũ nĩ gũkorwo ũkĩmahutia kana thogora ũyũ ũgũkorwo ũkĩmahutia na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ mawoni makwa ndingĩenda kuga atĩrĩrĩ, maya maguta nĩ mathire igũrũ mũno, na hamwe na gũthiĩ igũrũ rĩ, ona gũtuĩka no tũrakĩiguĩte atĩ anga kwĩna mbara kũu maguta marakĩendio rĩ, rĩu mbara gũtikĩrĩ. Koguo no nginya hakorwo maguta maya harĩ kaũndũ marathiĩ na mbere magacirĩrwo ũru ithuĩ a Kenya tũrĩkithio thĩna, tondũ ta rĩu ũngĩrora niĩ ta rĩu ta mũtwarithia wa boda boda nĩ ũkuona mũkastoma nĩ aroka ũrĩa ndĩrakuaga tene ndĩramũtwaraga handũ na 50 ngamuongerera ciringi ingĩ 20 agakorwo we ndakũhota. Koguo nona ngakorwo itarĩ wĩra, nake nona mũndũ ũrĩa agacererwo rĩngĩ nĩ mawĩra make. Na ta rĩu andũ aingĩ nĩ marauga atĩrĩrĩ, ona to mũragĩtuongerera rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũtiongereirwo kamucara. Thengi muno ngongene na muthuri ũngĩ aho ũguo akĩnjĩra hihi wĩra ũrĩa ũrutaga na indo iria ũkoragwo ũkĩendia onokorwo nĩ ciahandiwe kana wĩra ũrĩa ũrutaga, ũrona ta indo igũkorwo ikĩongerereka? Hama rĩtwa njĩtagwo Ndirango wa Kariũki, nĩ ni chairman wa business community thĩinĩ wa Uthaya. Wa mbere ngĩarĩrĩria ũhoro wa maguta, tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku mũno, tondũ cuma iria nyendagia na thimiti rĩu thaa ici ndakorwo ndetia thimiti kĩrori ĩmwe, transport ĩrĩa ndehagio yongererwo na ciringi 10,000. Rĩu ngona ũndũ ũcio nĩ ũkũ affect kila mtu, biacara ĩrĩa yothe araruta mũndũ nĩ agũkorwo affected nĩyo, tondũ rĩu customer thimiti tondũ ndĩgũgĩtiga gũka rĩ, na gũka rĩ, na niĩ ngwĩka atĩa nguongerera customer kĩndũ, alafu ngĩtwarĩra customer no nginya nake tigiti ũrĩa ndĩramũrĩhagia tondũ marekeraga maguta rĩ, no nginya nyongerere kĩndũ, na rĩu tũkona Kenya nĩ makũhinyĩrĩrio mũno na makorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno. Thengi muno ngongene na muthuri ũngĩ aho ũguo akĩambĩrĩria na marĩtwa make. Na hihi thogora ũyũ wa maguta gũkorwo ũthiĩte igũrũ ũguo rĩ, ũrahutia mũkenya wa kawaida na njĩra ĩrĩkũ? Amarĩtwa getwo Edmond Kĩmarũ wa Gathiru, ndĩ mũikari Uthaya. Nĩ tũrona maguta nĩ mahaicirio ira, thĩna mũnene ũcio ũkũnyita andũ Uthaya na Kenya in general, tondũ wa mbere maguta mahaicio omenye inflation nĩ gũthiĩ igũrũ, wa kerĩ thogora wa irio na commodities nĩ gũthiĩ igũrũ, transport nĩ gũthiĩ igũrũ. Andũ aingĩ Kenya matikoragwo na ngari, mahũthagĩra matatũ na mbathi, koguo tumenye hau nĩ hakorwo harĩ ũgwati mũno. Maisha rĩu mũtũrĩre tuta disposable income ya mwananchi ĩkorwo nĩ gũikũrũka thĩ, koguo ũkĩa nĩ ũkũingĩha mũno bũrũri-inĩ, atĩ magoti marĩa mararĩhio maguta nĩmo mararĩ thĩna. Tũngĩrora maguta road maintenance levy na petroleum development levy na icio ingĩ ta excise duty na VAT, ũngĩrora petrol harĩ ciringi 214 hakuhĩ ciringi 80 nĩ igoti, diesel 242 per liter hakuhĩ ciringi 72 nĩ igoti. Thengi muno nĩ wakĩiguire kuma kũrĩ aikari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya arĩa makĩhũraga biacara itiganĩte, magakiuga atĩ thogora ũyũ wa maguta nĩ ũgũkorwo ũkĩhutia mũkenya wa kawaida na njĩra nene mũno, tondũ thogora wa indo nĩ ũgũkorwo ũkĩambatĩra na ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhutia nginyagia mũhuko wake. Na kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya niĩ ngĩetwo Theuri wa Mbogo. Asanti, nĩ ngatho mũno Theuri wa Mbogo. Kũngena kuo makĩria marĩmi 1,500 a ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũtungata wa mbegũ cia thaĩrĩra cia AI. Ũtungata ũcio warugũririo nĩ Gavana Moses Kĩarĩ Badilisha mĩaka 2 mĩthiru, kũrĩa rĩu arĩmi maraheo mbegũ ici na thogora wa thĩ. Simon Ngure agĩtarĩria. Akĩaria thutha wa gũcerera arĩmi arĩa magunĩkĩte na ũtungata ũcio mwena wa Wanjohi Kĩbĩbĩri, Gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha
Augĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra arĩmi aingĩ nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata ũcio nĩguo kuongerera mũigana wa iria rĩrĩa makamaga ũndũ rĩngĩigana kũrũgamia kĩganda kĩa iria. Nĩ programu ĩmwe ĩrĩa twĩkĩrĩire maana mũno na twĩkĩrĩte resources na nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩra resources. Programu nĩ gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa tũgatigĩrĩra nĩ twa produce iria rĩa kũigana rĩngĩhota gũ-sustain factory ya iria gũkũ, tũhote gũthondeka butter, tũhote gũthondeka cheese na products iria ingĩ ciothe cia iria, na ona tũhote ku-export iria nĩgetha arĩmi aitũ a Nyandarua o ũrĩmi wa ng'ombe onao manufaike na ũrĩmi ũyũ. Arĩmi maugĩte kũgũithio gwa thogora ũcio nĩ gũteithĩtie arĩmi kuona mbere ĩyo mararĩhaga ciringi 1,000. Niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa AI ĩno yokire niĩ ndirĩ ndahe kĩndũ kĩngĩ na ndĩna ng'ombe nyingĩ na ndĩ mũrathime. Nĩ ngeretie tu gwĩtungumania ũrĩa ingĩhota, no nĩ ngenete nĩ ũndũ wa ũrĩa tũteithĩtio nĩ AI, tondũ wa mbere nĩ yagũithirie bei ĩgĩũka ciringi 400 na rĩu ũcio no ũteithio. Karia rĩu no ko gagĩtũteithagia. Mbere-inĩ twaheagwo na mbeca nyingĩ tondũ twarutaga 1,000, no rĩu nĩ twagũithĩirio cigĩũka ciringi 400 na arĩa matũheagĩra wa mwĩta ndangĩtĩrĩria ng'ombe ĩyo. Maugĩte kuma ũtungata ũcio wanjĩrĩria mĩaka 2 mĩthiru nĩ monete ũgarũrũku harĩ mũigana wa iria rĩrĩa makamaga o mũthenya, kuona nĩ rĩongererekete na gĩkĩro kĩnene. Arĩmi aingĩ rĩu nĩ mahotete ku afford kũhea nyamũ ici cia 400 na at least ona moimĩrĩra macio rĩ kĩrĩa iraruta rĩ nĩ iraruta kĩndũ kĩega. Ũguo hatirĩ mũndũ angiuga atĩ nĩ ya raithi, atĩ nĩkĩo onako nĩ njaũ yake yatuĩka ya raithi. Maũndũ mothe makĩria ma ng'ombe 40,000 nĩcio cihetwo mbegũ cia AI kahinda-inĩ ka mĩaka 2 mĩthiru. Gavana Badilisha akiuga makĩria ma arĩmi 1,500 kuma Nyandarua nĩ marerahĩra maumĩrĩra mega ma ũtungata ũcio mwanya na gũkorwo mathondekete mĩeke ya mawĩra. Mawĩra no matuĩkire created kumana na mawĩra marĩa tũrutaga, ta rĩu ũrĩmi wa ng'ombe, ũrĩmi wa waru, ũrĩmi wa mĩgũnda, ũrĩmi wa matunda, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere kuhakikisha nĩ tuongerera honge nyingĩ cia ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya.